Arĩo thikũ igĩrĩ tu thutha wa gĩthurano gĩa gũcokerwo kĩa president gũtabanio, atongoria matiganĩte makĩria arĩa manyitaga mbaru kĩama kĩa Jubilee nĩ maikĩtie mũhwa wao makĩmenereria gĩthagathago kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthegĩo nĩ ateti amwe. Kaunti-inĩ ya Bungoma, atongoria acio matongoretio nĩ mũmbunge wa Sirisia John Waluke nĩ mokĩrĩire seneta wa kaunti ĩyo Moses Wetangula na ateti angĩ kuma mwena wa mũng'ethanĩro makiuga makoretwo makĩhũthĩra mbeũ njĩthĩ nĩguo gũthararia thayũ wa bũrũri ũndũ ũrĩa mategwĩtĩkĩra ũthiĩ na mbere. We just want to congratulate our president Uhuru. Tunajua ameshinda, hata nyinyi mmeona na mmeona kura hata Bungoma imepigiwa Uhuru. Nataka kushukuru rais na tunataka aapishwe hata kesho. Immediately wakimaliza kuweka kura yao, Chebukati kuweka vitu yake mikakati sawa sawa, tunataka kesho by Monday, Tuesday President Uhuru hawa ameapishwa. Inji imepaki nyuma sana kimaendeleo. Mĩario ĩyo ĩgĩkindirwo nĩ mũmbunge wa Webuye Dan Wanyama ũrĩa ugĩte mbeca nĩcikoretwo ikĩhũthĩka nĩguo njamba nini ithararie thayũ gũkũ. Mũmbunge wa Bumula Mwambu Maboga akienda NASA kumenya kaunti ĩyo rĩu nĩ gĩtumĩro kĩa Jubilee. We must have peace. Na mimi nauliza watu wa NASA ama sijui NRM. You know, pilipili sio ila ya kuwasha nini. Nyinyi mlikataa uchaguzi. Sasa furukuma ya nini? Ngoja watangaze rais, basi muende kotini. Kaunti-inĩ ya Mombasa, maundu noguo moima, atongoria Jubilee makĩenda ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro kumenya bũrũri no nginya ũthiĩ na mbere thengia ya mĩrũgamo yao ya kĩũteti, makiuga thayũ na ũgitĩri no nginyagia ũthingatwo. Politics is now over. We want the next agenda to be the socio-economic programs for our region. Yeah? Technically, what we want to say is that 26th of October, people who participated in elections won elections. And people who did not participate, game is over. Ona kuri ũguo nĩ mendekithĩtie mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ABC Wafula Chebukati kwandĩra mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ta mũhotani gĩturwa-inĩ kĩa president thutha wa gũkorwo ahotanĩte na gĩcunjĩ gĩtangĩkĩrĩrwo nganja. 98% has been given to Uhuru Kenyatta. So we want IBC to declare Uhuru Kenyatta the president of Kenya so that we can move on with our lives. Mĩario ĩno yũkĩte o rĩrĩ ũtari wa kura ũthiĩte na mbere na moimĩrĩra kwanĩrĩrwo mwena wa Bomas of Kenya. Gũkũ ngwatanĩro ya NASA ĩgĩkinyĩrĩria atĩ ndĩgwĩtĩkanĩria na ũhotani wa President Uhuru.